Nĩ mũthenya ũrĩa ũgwetereirwo na njĩra nene makĩria nĩ arĩa makoretwo makĩhũrĩra ndebe mũtaratara wa watho wa gũtabania mogarũrũku gatiba-inĩ wa BBI. Kuona nĩguo namba nene ya mbunge cia kaunti kwaragĩrĩria mũtaratara ũyũ na kũhikĩria kura gũkũ makĩrongoreria kũhingia namba ĩrĩa yendekithĩtio watho-inĩ nĩguo gũtwara mũtaratara ũyũ kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kura ya mawoni. Kaunti thutha wa ingĩ ciambĩrĩria gũikia kura kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ wa BBI, na mathaa manini thutha-inĩ makĩria ma kaunti 24 iria ciendekithĩtio nĩ watho nĩ ikũrĩkĩtie gũikia kura na kũhĩtũkia BBI, noguo kũhingũra mweke wa mũtaratara ũyũ gũtwarwo ikinya rĩu rĩngĩ arĩ thabarĩ-inĩ ya gũtabania kura ya mawoni bũrũri-inĩ. Bill ĩno kũhĩtũkio kũrĩa county assembly nĩ stage ĩrĩa ĩrarĩ most important kana ya bata mũno mũtaratara-inĩ wa amend constitution kana wa ũcenjia wa katiba through the constitutional amendment bill ya 2020. Tondũ nĩ ũkũmenya wega ũngĩrora article 257 nĩ very clear ĩrauga atĩ kũngĩtuĩka atĩ bill ĩno ndĩkũnyitwo mbaru nĩ more than half of the counties kana nĩ makĩria ma nuthu cia county iria nĩ 24, kũmenya wega atĩ twĩna 47 counties kana county 47 atĩ bill ĩyo nĩ ĩngĩratuĩkire ya kũgwa. Kũringana na wakiri Charles Thiongo, kũhinga kwa namba ĩno ya counties nĩ ũhotani mũnene kũrĩ arĩa makoretwo makĩmĩtindĩka. Kuona rĩu spika a mbunge ciothe cia kaunti mekwandĩkĩra maspika a mbunge ya bũrũri na senate kũmamenyithia itua rĩrĩa maiyũkia kũringana na gĩcunjĩ kĩa 157 gĩa gatiba ya bũrũri, arĩa nao makamenyithia ambunge nĩguo kwarĩrĩria na kũikĩria kura. Atĩ twarute mũtaratara wa gũcenjia katiba na njĩra ya popular initiative kana ũhoro ũrĩa wa ũhoro wa mũingĩ tĩrĩa rĩngĩ twĩtaga parliamentary initiative, ona mbunge ici cierĩ either ingĩhĩtũkia kana ituĩke nĩ cia kũgũithia bill ĩno kana mũtaratara wa ũcenjia wa katiba no rĩtwarwo kwĩ mwananchi through a referendum at the end. No ta ũrĩa kũrahanĩkire mbunge-inĩ cia matura, atongoria arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na senate nĩo magathukĩrwo kĩbarũa gĩa kũgũtamania mbunge-inĩ, na kũrĩa megũkorwo makũrĩirwo maitho na njĩra nene nĩguo gũkũrana mwerekera na mahinda marĩa mekuoya. Majaji atano arĩa nĩ Joel Ngugi, George Odunga, Jairus Ngaah, Janet Mulwa na Chacha Mwita nĩ merĩga kũrũgamia kamĩtĩ ya IEBC kumana na gũtabania kura ya mawoni nĩguo gũkinyanĩria BBI nginya macira marĩa mandĩkithĩtio mathikĩrĩrio na matuithanio, ũndũ ũrĩa wakire hinyĩrĩirie ndũgũkorwo ũrĩ mũhĩnga na njĩra o yothe kũrĩ meharĩrĩria ma kura ya mawoni. Igoti rĩkiuga rĩugire atĩ IEBC yambe ĩrũgamio gũkorwo ĩgĩka referendum, na ũyũ nĩ mũtaratara wa mũico biũ, so maũndũ maya mangĩ mothe nguona magĩthiĩ na mbere na ngeciria by the time tũrĩtuĩka atĩ tũgũthiĩ referendum, na ũngĩrora blueprint ĩrĩa yarutĩtwo nĩ ya kuga hihi atĩ no tũkorwo na referendum mweri wa 6, ngeciria by then tũgũkorwo twĩna ũtheri wa ũhoro wa itua rĩa igoti. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.